Taũni-inĩ ya Baragoi, kaunti ya Samburu, nĩkuo mũcemanio ũratabanĩtio gatagatĩ ka aikari a gĩcigo gĩkĩ na kamĩtĩ ya mbunge ya ũiguithania, gĩikaro kĩrĩa kĩrarĩ gĩa gũcaria kĩhonia kĩa njũkanĩrĩro iria ingĩ irehagwo nĩ ũici wa mahiũ. Aikari nĩ mahetwo kanya ga kuga ũrĩa ũiguano ũngĩenderwo na kĩrĩa kaingĩ gĩtũmaga kũgĩe ngũĩ. Kwa hivyo tumekuwa hapa na wajumbe, tano ya question na Mheshimiwa Luntoimaga pia tumetumwa kuja kuangalia data ya kile watu wanataka wafanywe, masaidiwe na serikali. Asubuhi tumekutana na jamii mbili ya hapa, hawa ni Waturkana na Wasamburu, na wamekuja kuchukua maoni ya wananchi hasa kulingana na mambo ya ukosefu wa usalama hapa, na tumejadiliana. Komishna wa Samburu augĩte kwa ihinda rĩa thikũ 10 rĩu gĩcigo gĩa Samburu ya rũgongo gĩtikoretwo na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, gũkũ aikari makĩrutĩrwo mũkana wa gũtabania tharĩkĩra ona kana kwĩrĩhĩria. Jamii zote wamesema kwamba kama kuna wizi wa mifugo, wezi waonekanwe ya kwamba ni huyu ndo mwizi, huyu ndo mwizi, na watashirikiana na ofisa wa usalama kuhakikisha kwamba huyo mwizi anatolewa na hiyo wanyama pia ambao wameibiwa wanakuwa recovered. Tumekubaliana kuanzia leo vile tutasonga mbele, vile tutasuluhisha hii shida. Tumekubaliana na security team ya kwamba security team wata enhance. Mũcemanio-inĩ ũyũ, ndũrĩrĩ iria cikaraga Samburu ya rũgongo nĩcionanĩtie wendi wa gũikarania na thayũ, kũrĩa mawoni mao magũthiĩ kwarĩrĩrio gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaũra.